mwaki ũyũ wagwatire haha thaa 6 cia mũthenya na nginyagia hwaĩ-inĩ nginya thaa 5 cia cio ũtukũ tũtionete ngari ya kũhoria mwaki nĩ ũndũ ĩkahutio nĩ hathara ĩno. Gũtikĩrĩ tũngĩarutire nyũmba ici nĩ ũndũ aici maihũrĩte nja na mwaki na borithi tũkũgũthiĩ twahotire gũthara. No tũkĩumire tuonete ngari na tuorio kĩũria tũkerwo nĩ kĩmwe ngari ĩyo nĩ thũku. Tũkoria we ngabana ngari yathũkire na kĩaga mũthondeki ngari ĩkũ tondũ twathiĩ hathara ũndũ kwaga ngari ya kũhoria mwaki. Hĩndĩ ĩyo tũtiamĩonire nginyagia ũmũthĩ ngari ĩyo ndĩrĩoneka tondũ nĩ yathũkire. Ka yathũkirie kĩ gĩkĩ gĩtangĩgũrĩka nĩ kaunti nĩguo tũroria tondũ twathiĩ hathara twĩroreirwo na maitho hathara nene ũũ na gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe tũrĩ tuona okĩte nginya gũtũrora ona gũtũgeithia gwathire tiga MCA. Kaĩ twathurirwo MCA wiki gũtirĩ mũndũ ũngĩ twathurire. Rĩrĩa kwagĩire na mwaki mũnene na tũkĩaga mũndũ ũngĩ tũnyitĩrĩra, ngari ĩrĩa yokire ya mwaki yokire ũtukũ haha na gũtirĩ kĩndũ yatũhoreirie. Maĩ macio nĩ kwendia mendagia. Ngwenda kũgweta atongoria aitũ twambĩrĩirie Joshua Irũngũ, Jane Kagiri, MP Kĩonjũrĩ ona Senator witũ Kĩnyua, njũrie kuma hĩndĩ ĩyo kwaheire rĩ mwĩha na mũtũteithĩtie atĩa. Kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ rĩrĩ nĩ twathire hathara andũ 16 ahoria biacara na mawĩra maitũ nĩ mwacio muona hau arĩ milioni 25. Tũtirĩ tũrona mũndũ wa gũtũtetera ona kana wa gũtũkuhĩrĩria ona kana gũtwarĩrĩria o tiga MCA witũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, rĩu mũratuona haha tũrarĩ andĩkani, tũrarĩ andũ mena biacara, twĩna andũ twandĩkĩte, thaa ici tũrĩ ahoi, ciana citũ ciĩ mĩciĩ, ona nyũmba tũtirahota kwĩrĩhĩra ona kwĩhe gĩa kũrĩa thaa ici nĩ kũnyitĩrwo tũnyitĩrĩirwo. Ngwĩhoya atongoria aitũ manyitanĩre na ithuĩ o harĩa marĩ a tene ona thaa ici twĩna atongoria mararĩ kuo a DMP ũcio twahete gĩtĩ nĩ amu gũkorwo wĩ mũtongoria ndũrĩ mũtongoria wa ihinda rĩmwe, wĩ mũtongoria wa mahinda mothe.